Waki wa kiganda gĩa gũthondeka kagoto ga gwaka barabara mwena wa Ruiru nĩ gĩtumũrĩte ngucanio gatagatĩ ka aikari a mwena wa Membre na arĩa mararegana na waki ũyũ na aikari a wodi ya biacara na arĩa maraũnyita mbaru. Hĩndĩ ya kũheana mawoni mao megiĩ waki ũyũ, aikari a Membre marauga kĩganda gĩkĩ kĩaya kũmarehereria mathĩna ma kĩmwĩrĩ, makiuga iganda ici nĩ irutaga rĩera rĩũru rĩrĩa rĩngĩ marehereria mathĩna ma kĩmwĩrĩ. We came here many years before you because of the peace. And therefore, when you come here to distort our peace, you are not welcome. To locate such plants, asphalt concrete plants, should be minimum 1 kilometer from here, the residential area. For hospitals and schools, a minimum of 1,500 meters. Even with that alone, it should raise concern to the proponent that such plants located there is a great no. Muruti wĩra wa kambuni ĩmwe ya gũthondeka mĩgate augĩte kambuni ĩno ĩrĩ na makĩria ma aruti wĩra 300 na ĩrĩa ĩhonagia makĩria ma andũ 300,000 ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhingwo kũngĩkinya kĩganda gĩkĩ nĩ gĩgwakwo. Ona kũrĩ ũguo, aikari amwe nĩ maranyita waki wa kĩganda gĩkĩ mbaru, makiuga nĩ gĩgũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na gũtirĩ na wĩra atĩ kĩganda gĩkĩ nĩ gĩkũmarehereria mathĩna. Tukisema ni kupinga kiwanda kama hichi kutengenezwa hapa, itakuwa tumepinga maendeleo hapa. Kampuni iko sawa, hivyo wamesema watatengeneza mambo ya hizo mashida kidogo kidogo. Tutashukuru sana na vijana wetu wakuwe wamepata kazi, hatutakuwa na maidlers. Kambuni ĩrĩa ĩratabania waki ũyũ ciĩrĩire aikari aya kĩganda gĩkĩ gĩgwakwo na wagĩrĩru wa gĩkĩro kĩa igũrũ na gũtirĩ mũndũ ũkũgĩa na mathĩna o mothe ma kĩmwĩrĩ igũrũ wakĩo. Atongoria a mwena ũyũ rĩu makĩenda honge ciothe iria ikuruhanaga na waki wa iganda kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmĩtuithania mbere ya kĩganda gĩkĩ gĩakĩtwo. Now whatever is happening, it will be clear by the end of this whole process. But I don't want to hide my face. I don't want to hide myself. I want to be very specific that I don't have the no and I don't have the yes. But as a leader, I will follow what the people will say. So if it's about which pollutant is going where, we can go to that resolution if need be. But I don't think it will be difficult for us to make a report which is inclusive and incorporate everybody. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.